Mwathani agocwo ringi muthenya wa umuthi Mwathani ni atuiguira tha atukinyaniria kuma riria twari haha turona tari ira ni uria twahiuha mwaka ucio riu tuninite mwaka na muthenya wa umuthi muratongorio ni andu aria makoragwo mena wathe na twarikanire muthenya ucio wakinya ni wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu ciega citu ciothe ni iraruta wira ukarora maguru maku ukona ni mararuta wira ukona koya moko guo ni tugukugoca Jesu ukambararia guoko ukamenya ni kuri guoko gutarambarara waiga ni tukinyukie ni twiki ati ukamenya ni kuri mundu utarahota koguo ti horo wa gutuiguira tha tukite gucokeria Ngai ngatho rwimbo rwitu rwa mbere ni 285 nyimbo iria njeru umuthi gutiri ati gutinda ngiuga iria ngoro iria njeru iria njeru bara nene ndiru wendo-ini nikwihokete Ngai wakwa njirigĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ wakamwĩrĩire hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na wendo cayo nĩigathira ndirĩ na mwago wa kũhurũka ndĩmaraire na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciake nĩnjũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Shaitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio ndũkanerigwo ona werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkaĩra mũthenya mwerũ ũcio twereire Jesũ nĩagoka na ũthamaki ena kĩhooto na ũnene wa-ine ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũgakinya harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mũciĩ mũthaka wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ mwĩrorerei maũgĩ-manyu nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani ndũrĩrĩ ikona ũtheri waku arĩa mahotana wendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao ũthamaki magĩtwo ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩekũgucia ciugo citu cia gututongoria cia Ngai Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria ũhoro ũcio-rĩ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia o nginya gũgakĩa na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ ngoro-inĩ cianyu Mwathani aheo ũgooci nĩ wega Ngai nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku
guturehe thiini wa giikaro giki Ngai ni wega waku na ni utugi waku Ngai nikio watukinyaniria muthenya wa umuthi ni twenyihia muno nyarire-ini ciaku tugikuhoya ututherie turekere mahitia maitu Mwathani maria mangigiria uke hamwe na ithwe ni twahera rucini ruru rwa umuthi Ngai witu ni twagwita utuike kiambiriria gitu na utuike kirikiriro gitu ni tondu wewe Ngai mundu wothe waingira na murango uria ni twahoya kuinamurwo niwe mundu wothe waingira na murango uria ni twahoya irathimo ciaku Ngai witu maria tugukurehera mbere yaku Mwathani ni twakuhoya umaigue Ngai witu we mwega na we mwihokeku we hinya na we kihoti wa mothe utwendete na wendo wa magegania utwiciragia na meciria mega ni twanyiha nyarire-ini ciaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Karibuni. Hallelujah. Mwathani agocwo nitweke yugwa Ngai witu ni muthamaki na muthamaki riria arithamaka gutiri utarimenya Ngai witu muthamaki ni athamaka shangwe na vigeregere kwa Bwana tukakwira Ngai apokee sifa tondu ni muthamaki witu. Baba, pokea sifa siku ya leo. Baba,
twakwambararia rucini rwa umuthi we niwe tugweterera ni tondu kwina mwihoko ni twakwambararia rucini rwa umuthi ni twagutea we Ngai gutire Ngai ungiuhana tawe ni wambararitio muno Mwathani we mwihokeku Ngai witha nyingi we kihoti ni twagutea Ngai ni twakwambararia gutire Ngai ungiuhana tawe ni wambararitio muno Ngai turenda kugana mawiko maku rucini rwa umuthi uria Ngai we mwega ni twagutea Ngai ni twagutea rucini rwa umuthi ni twagutea kihoti wa mothe gutire Ngai ungiuhana tawe twakwambararia ni tondu wa wihokeku waku na utugi waku muingi Mwathani ni twagutea Ngai ni twagutea wioere goci rucini rwa umuthi wioere goci Ngai witu ni tha ciaku ni twagutea Ngai hallelujah thank you Jesus twagutea Mwathani hallelujah thank you Jesus thank you Jesus hallelujah thank you Jesus nikugana mawiko maku kanerera njuge uri mwega gutire Ngai ungitawe magio iguru nathĩ waku nĩ ũmakĩrĩcie ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mũtigatiganie marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndigariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega Ngai ndigatiga kuga ũnjĩkĩire Baba ndigariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndutĩte ũkũnene ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna kayũmũkanio ciothe cia thĩ wĩna magũrũ-inĩ maku kĩruru-inĩ gĩaku nĩonagĩre ciĩko ciaku ndigatiga ndigatiga kuga we mwega Ngai marĩ mothe ũnjĩkĩire Baba ndigariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩ mothe ũnjĩkĩire Baba ndigariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩtwagutea Ngai twakwambararia rũcini rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai tũtigatiga kuga we mwega nĩwambararitio mũno nĩwambararitio mũno nĩwambararitio mũno nĩwambararitio mũno nĩwambararitio mũno nĩwambararitio mũno nĩtwakũinamĩrĩra rũcini rwa ũmũthĩ nĩtwagũtia nĩ tondũ wa wendi waku Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩũhana tawe uhonoketie ngoro yakwa mwana waku Baba
Rekei tũhoe hamwe. Our ithe witũ ũrĩ igũrũ mũno, ya ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkũinamĩrĩra na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe warĩ kuo, we nĩwe wĩ kuo, na nĩwe ũgũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Jehova. Twakũinamĩrĩra kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ, na twauga nĩ wagĩrĩire. Twoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. We nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo Jehova. Twarũrũngana nyũmba-inĩ yaku this morning Ngai, tũiyũrĩtwo gũka gũgũcokeria ngatho, gũka gũkũinamĩrĩra, gũka gũkũgathĩrĩria nĩ tondũ we wiki nowe Ngai. Baba nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũthiĩte na mĩthiĩre ĩtangĩkũgocithia Baba, na watũrora ũrĩ igũrũ Ngai, nĩ ũrona kũrĩa tũthiĩte Ngai. Nĩ tũrathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku tũgĩkaĩra thakame ya Jesu atĩ no ĩtĩkĩre gũtũtheria na gũtũtheria mehia mothe Ngai. Tũrehia na tũkiuga tũtiriehia nĩ kũhenania tũkũhenania Jehova, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie, tũkĩaria tũgĩthugunda, nĩ tuorotanĩte Jehova, ona nĩ twĩkĩte maũndũ mangĩ mena magigi mũno Ngai. Thuthuria ngoro citũ Baba, thuthuria mĩthiĩre itũ, ona mĩikarĩre itũ Ngai. Kũrĩa tũkorete tũrĩte nĩ kũhera tũkũhera Ngai, na tũgakaĩra thakame ya Jesu, ĩyo ĩna hinya wa kũrekera mehia, ĩyo ĩna hinya wa kũhonokia, ĩyo ĩna hinya wa gũtũũria Ngai. Nĩyo twakaĩra kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ Jehova. Wash and cleanse us, O dear Father. Create in us a pure heart Jehova. Nĩ tondũ ũrĩ mũtheru na ũrĩ mũthingu na ndwĩthahagia Ngai, na tũtingĩgũthengerera twĩthahĩtie Ngai. Nĩkĩo tũrakaĩra thakame ya Jesu, tũkiuga Jesu ũcio ũriũkĩte na thakame ya mũtharaba nĩ ĩngĩtũthambia. Nake Kristo athiĩ na mbere na kũriũka ngoro-inĩ citũ, nĩguo tũhote gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire Baba. Nĩ twanyiha mũno mbere-inĩ yaku. Tũiguĩre tha Ngai, tũririkane ithe witũ nĩ twahera mehia maitũ, tũkũhera kinya mehia ma bamĩrĩ citũ iria tũtarĩ nacio haha Ngai. O kũrĩa marĩ onao nĩ makwĩhĩtie ithe witũ wa igũrũ. Twakũhoya na twagũthaitha onao ũmarekere Ngai, no mathambie na thakame ya Jesu. Nĩ twagũthaitha Baba. Ngai nĩ tũkũhera mehia ma atongoria a bũrũri ũyũ. Buku yaku ĩtwĩraga atĩ Jehova, if the people who are called by thy name shall repent their sins and call upon you Jehovah, you hear them and heal their land. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai etĩte tũngĩrũgama mwanya-inĩ tũkaĩre nĩguo ahonie bũrũri ũyũ, nĩguo ũnyitĩrĩre Ngai. Twahera mehia ma atongoria a bũrũri ũyũ, na twakũhoya na twagũthaitha Ngai, nĩ ũngĩtũiguĩra tha na ũhonie bũrũri ũyũ no ũrũgamie Jehova. Nĩ twagũthaitha. Nĩ tũkũhera mehia ma ciana citũ Ngai, iria twĩ nacio, iria ciĩ macukuru-inĩ, iria ciĩ ma-university na colleges-inĩ na arĩa mararuta wĩra. Ngai nĩ mathiĩte kũndũ gũtangĩkũgocithia, nĩ mekĩte ciĩko itangĩgũkenia Baba. Nĩ tũrakũhoya na tũgagũthaitha tũiguĩre iwĩra ciana citũ tha, citherie no cirathime Ngai, cirekere na thakame ya Jesu, na makĩria tũgakũhoya nĩ ũngĩteithia makũmenye na makũmenye kũna Ngai. Nĩ twamahotha moko-inĩ maku kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ, na twarĩrĩra thakame ya Jesu ĩtĩkĩre kũmatheria ithe witũ wa igũrũ. Thank you Jehova, thank you Ngai. Twoka kũgũcokeria ngatho, kuga nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ twarĩ haha, na tũtirĩ haha nĩ tondũ nĩ twabangĩte Ngai, na tũtirĩ haha nĩ tondũ nĩ Sunday ĩngĩ. We are here because God it has taken your hand. Kwoete guoko gwaku harĩ ũmwe witũ gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũkamenya nĩ andũ aingĩ Baba mangĩendia gũkorwo kĩgomano-inĩ ta gĩkĩ na matirĩ ho, marĩ thibitarĩ, na angĩ nĩ mahurũkĩte matinokĩra kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ. We ithuĩ tũkĩrire Jehova, tũkagũcokia ngatho, twoka kũhotha igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku ithe witũ wa igũrũ. Gũkĩra na gũkorwo twĩna kĩheo kĩa muoyo, ona gũkĩra na gũkinya nyũmba-inĩ yaku kũrĩa aingĩ mokĩrire na matingĩhotire kuma harĩa marĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtũmenyerera wiki ĩyo ĩthirĩte, ũgatũgitĩra arĩa tumagarĩte, ũgatũgitĩra tũkaruta indo na indo ingĩ tũtihangia, na ũgatũmenyerera Baba. We say thank you so much, O dear Father. Nĩ tondũ ti kwenda gwitũ na ti kwĩrutanĩria Baba. It is just by the grace. Twacokia ngatho and help us, O dear Lord. Tũtige kuoyaga maũndũ mothe tarĩ ũhoro wa kawaida.
but let us learn to give thanks in all things that we go through, Jehovah. We surrender to you this morning, Jehovah God. Twacokia ngatho na nitwoka hari we ithe witu wa iguru gucokia ngatho ni gikundi kiria ohete kanya ga gugutungata kiroko giki kiaga kia umuthi. Giki ni gikundi andu mateyandikithagia ni gwikora mekoraga Jehova. Ni tondu gutire mundu utangikorwo ho Ngai witu. Na aya mariho baba ni umaringaringire na moka nyumba-ini yaku Ngai. Ni tugucokia ngatho ni tondu your grace has been sufficient for us. And your power has always been made perfect in our weaknesses, O God. Ni tondu ti kwirutania twirutanagiria muno na ti tondu ni twiyumiriirie muno Ngai. Ni tha ciaku cituturitie na ni tha ciaku citukinyaniirie haha. Ni tugucokia ngatho ni gutuhe kanya ukagutungata nyumba-ini yaku. Tuteithie ona uria mundu atarie Ngai. We learn to say thank you. Tondu guo niguo mbuku ya Ngai itwirite ati o mahinda-ini mothe ona maria turagerera tugacokagia ngatho tondu guo niguo wendi wa Ngai iguru ritu ihinda-ini ta riri baba. We say thank you so much, O dear Father. And tukwira ntugucokia ngatho ni tondu wa kanitha uyu ni aria manatunyitirira ni aria manarugama na ithue. Tugucokia ngatho ni tondu wa family iria citu cianarugama na ithue Jehova Ngai. Ni tondu Ngai umaigite hau uguo mena gitumi ithe witu wa iguru. Tugucokia ngatho ni tondu wa maundu mothe baba maria turagerera. Thank you so much. Baba twoka hari we Ngai kurehe mabataro maitu Jehova Ngai. Andu turugamite haha kuri na aciari mena thina muingi muno ni tondu wa ciana ciao ciurite baba. Ni makurireire ni magukaire Ngai. Twakuhoya na twaguthaitha ni ungeigua kiriro kia aciari Ngai uturehere ciana citu nyumba-ini yaku iria ciurire kuu njohi-ini ona kundu gutiganite Jehova Ngai. Twamahotha moko-ini maku ithe witu wa iguru. Kanitha uyu Jehova ni turagukaira ni tondu wa maundu maria tungienda guthie na mbere Jehova baba. Twakwihokera maundu mothe Ngai that Father you lead us, O God. Twahoera leadership ya kanitha uyu Ngai. Twahoera mutungatiri na athuri a kanitha baba. Riria maragutungata Jehova Ngai. Twahoya ati utugi waku ni ungimaiganaga baba. Twahoya ni ungimageaga hinya wa gutungata ti wira muhuthu baba. No ni twamahotha moko-ini maku Ngai. Ati Jehova hindi ciothe maratungata bururi kanitha uyu ni urikoragwo hamwe nao ithe witu wa iguru. Na ithue ta members, O Father, help us to be faithful servants of God, Jehovah Father. We surrender to you, Almighty God. Baba no tukure mabataro ma bururi uyu Ngai. Kwina maundu maingi muno marathie na mbere. Andu ni magukaire kugite na wagi wa mawira. Biacara igathie na mbere igithiaga thi. Ithe witu we uri iguru ni twakwihokera biacara citu. Ni twakwihokera mawira maitu. Na ni twakwihothera bururi uyu Ngai, that you may lead this country to the right direction, dear Lord. That Father you may hear us aria maragwita ni tondu wa biacara ciao igwite Ngai citirire ithe witu wa iguru. Aria marakuririra ni tondu ni mawira ni magite baba. Remember them, Jehovah God. Miciire yagite thayo Ngai. Nitwagwita baba muheani thayo na muheani kirira mwene thayo Jehova. Thamaka miciire ino itu baba nitwagwita na nitwaguthaitha Ngai. Tugitire no gitiri waku Jehova nitwaguthaitha Ngai. Nitugomanite haha Jehova kuigua kiugo giaku. Kuri ndungata yaku utumite kiroko giki yuke minister the word. Ndangihota ari wiki Ngai. Twamuhotha na twamuneana moko-ini maku Jehova Ngai. That the Holy Spirit of God will lead him. And that God akwaria o kiugo kiria Ngai ungienda arie Jehova Ngai. Na ithuĩ tũgũikara thĩ tũmũthikĩrĩrie Jehova. Tũhingũre matũ ma ngoro na ma meciria. That Father will be able to understand and also be doers of the word of God. Twarĩrie kĩroko gĩkĩ Jehova. Atĩ ũrĩa tũingĩrire mũrango ũrĩa Ngai tiguo tũkuuma. Ati o mundu ni akuma na kiria Ngai ukumubangĩire muthenya wa ũmũthĩ. Ni tondu Ngai ndũngĩtũrũrũngania haha oro ũguo ũtũrũrũnganirie Jehova ũtũharĩrĩirie ũmwe witũ ni ũgũtwarĩria. Twakineana moko-ini maku Jehova we ũrĩ tha na we ũrĩ wendo. Twarĩrie tuhe gũkirĩrĩria niguo tũigue kiugo gĩaku baba ni twagũthaitha Ngai. Twarana na ithuĩ kinya mũico na tũngĩona tũrĩkĩtie gĩthomo gĩkĩ Ngai. Kumono goci ni ciaku Ngai.
twehotha na twaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhere mehia maitũ na twĩongerera matwĩragia na ndũgatware magerio-inĩ, tũhonokagia ũũru-inĩ, wako ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Sababu ya kukusifu wewe Bwana, matendo yako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umefanya yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana. Nina sababu ya kukusifu wewe
kuhoera ciana. Watoto wote mkuje. Ciana cikuhoerwo ni awa elder Chege. Watoto wote mkuje. Aya, watoto wakuje. All the children. Presentation. Praise God. Praise God again. My name is Stephanie Wanjakama and I have a memory verse. Shine, shine, little star, bright for Jesus, big and bright. When I smile or help a friend, heaven's joy across the land. I am small, but light can be. Jesus' love shine bright in me. Aya, tumshangilie. Aya, sasa hawa wengine, they will lead us in the Apostles' Creed. Mungu tutongoria kuga wĩtĩkio. Si mmekuja? Inyuĩ thana mutiu kuga wĩtĩkio. Aca tigai gũcoka. Aya, aciari nĩ tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Aya, tutwarane hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe. Angetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku, nĩ ũndũ nĩ ũtũhete ciana Mwathani, ona ũgatũhotithia kũmarera na kũmakinya hau makinyĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogathwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũthamaki wa thayũ. Thengiũ nĩ tondũ wa aya mokire nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ tũnyitanĩre hamwe nao, tũkũgoce na tũkwambararie. Tũkamaneana moko-inĩ maku Mwathani, o hamwe na mabataro mao. Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũikaranagia hamwe nao, nĩ makoragwo Mwathani marĩ na maũndũ maingĩ rĩrĩa mekumagara na njĩra, rĩrĩa marathaka, ona rĩrĩa me macukuru-inĩ Mwathani. Tũgagũthaitha nĩgetha ũmagitagĩre na mabataro marĩa mothe mangĩkorwo marĩ namo. Ngai Ithe mwene hinya wothe, tũkahoya nĩ tondũ wa aciari ao, ũtuĩkage wa kũmahe Mwathani, ona arimũ arĩa mamateithagĩrĩria. Ngai Ithe mwene hinya wothe, ona ũtuĩke wa kũmahe wendo, na nĩgetha mahote kũhĩmbĩria ciana ici na kũmatwarithia ona njĩra ĩrĩa Mwathani we wendete. Twakĩmaneana moko-inĩ maku, ona ihinda rĩa kinya mathiĩ magathome irathi-inĩ ciao Mwathani. Ngai witũ tũkwenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku, nĩgetha ũmatongorie, ũtongorie arutani ao, nĩgetha maũndũ marĩa mothe megũthoma matuĩke ma gũteithia mĩtũrĩre yao. Twakĩneana harĩ we ithuothe, ũtuĩke wega na ũtũrathime, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, ona ningĩ twĩtĩkia. Amen. Tũtikwendaga mwambe mũthiĩ, mũtikambe gũthiĩ, tondũ kaũndũ karĩa gekũgwetwo nĩ tũkwenda na inyuĩ mũigue. Wona twarĩkia kwarĩrio nĩ mũkũheo rũtha mũthiĩ. So turudi kwa viti kwanza, turudi kwa viti pahali tulikuwa. Mwathani agocwo, Mwathani akumio. Kaka nĩ kararia kweli. Tuthiĩ na uthere. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Jemima Wanjirũ wa Ndegwa, na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ watho wakwa nĩ maitho morire, ndĩna mĩaka 20, o nĩ wa 21 itekuona, na mũrĩ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tondũ nĩ mũtũnyitagĩrĩra. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũratũgeithia, na kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatongoria gĩthomo nĩ tuonire nĩ mwatwenda, ona nĩ mũtũgeithĩtie mũno thutha ũcio. Na okorwo he handũ tũtarenda hakorwo hena andũ aingĩ, nĩ wona gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa andũ arĩa mena wathe, tũtingĩenda gũgĩkorwo kĩna andũ atĩ aingĩ, tondũ kĩakorwo kĩna andũ aingĩ nĩ wagũka mwena ũyũ.
koguo wendi witũ na mahoya maitũ tũtirenda tũkorwo atĩ tũrĩ aingĩ, na nĩkĩo nginya tũgĩtongoria tũrambakwo nĩ mandagĩtarĩ, no rĩu mandagĩtarĩ tũrakĩmera inyuĩ mwĩ backup, ithuĩ na ithuĩ twĩ haha mũstari wa mbere. Ndwara harĩa mũndũ wothe wĩna wathe oimĩra haha mbere tũgoce Ngai na rwĩmbo. Mũndũ wothe wĩna wathe na mandagĩtarĩ aitũ onao moke haha matũine nao. Sawa. Mũndũ wothe wĩna wathe etĩkĩre gũka haha mbere tũgoce Ngai na rwĩmbo, twambararie Ngai tũmwĩre nĩwe tũkinyĩtie haha, nĩ tondũ gũkinya haha kuoete guoko kwa Ngai. Ona nĩ ũguo ndĩramonĩrĩra maũndũ. Mandagĩtarĩ nĩo metagwo health mũtongoria. Mandagĩtarĩ othe nĩo metagwo health board, nĩguo ndĩraririkanio. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena wathe ningĩ nĩ aiguaga ta iganĩirie akaigua ta aremena, no mũndũ gwĩtĩkĩra gũka nĩ ũhoro wa kwambararia Ngai mũno, na nĩ ũhoro twaigua tũkeneire mũno, twacokeria Ngai ngatho. Nĩ moimĩra othe rĩu nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo. Gĩkundi gĩkĩ gitũ-rĩ nĩ tũkoragwo twĩna aciari arĩa marũgamĩrĩire ciana ciao iria ciĩna mawathe. Koguo rĩrĩa wona mũciari nĩ wa haha-rĩ, ũkamenya nĩ arũgamĩrĩire mwana. Hena andũ agima mena mawathe, na nĩ kũrĩ aciari tũkoragwo twĩna hamwe nao makĩnyitĩrĩra ciana ciao. Koguo aciari arĩa mena ciana ciena mawathe onao moke haha tũgoce Ngai, na twarĩkia kũgoca Ngai mũtigaikare thĩ, nĩ tũgwĩta eroda witũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũbataraga mahoya. Eroda witũ nĩ ekũbanga ũrĩa ithuĩ tũkũhoerwo, nĩ tondũ tũtũragio nĩ Ngai. Ona niĩ ndũgamĩte haha, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena kũu nja mena tũbakũri makĩhoya. Koguo niĩ nĩ ndĩramenya gũkorwo haha ona niĩ ti kwagĩra, nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Yes. Kĩonei wendo tari atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, ũtĩarĩa kĩrĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ũtĩarĩa kĩrĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu.
nä tå kå he our elder Miriam na må tigaikare thä please mo to ikå rå gama haha tondå tå tigwä two rä ngä tå he our elder Miriam. Yes, elder Miriam, karibu. Bwana asifiwe. Heo thi mutigaikare thi twerwo tuhoe kana twĩtĩkanie ihoya na andũ arĩa mena wathe kana mena ciana ciĩna wathe tũmeta abled differently. Na kiugo twarĩrio rũcinĩ ngiugire atĩrĩrĩ, we all have limitations. Atĩ ona ithuĩ korwo no twĩtwo ũguo no twĩtwo atĩa abled differently. Na koguo to nĩ mauga tũhoe nago nĩ ũguo tũgwĩka. Na rĩu elders ũkai gĩkundi gĩkĩ nĩ gitũ ithuothe. Jeni tafadhali. Mũtigĩthiĩ haha kana gũthiĩ atĩa? O haha marĩ? No harĩ amwe mangĩthiĩ harĩa. Harĩa angĩ mangĩhota. Jemima ikare haha no ithuĩ aya angĩ rĩ. Ithuĩ aya angĩ okay, hau elders mathiũrũrũkĩriei. This is a special group. Na me haha tũmahe mũgambo. We give them a voice. Nĩguo tũtwarane nao. Na ndĩrona ithe wa Nũgĩ ũka ũhoe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Today is a special day. Indeed. Tondũ nĩ tuma na mũhunjia na tũrĩ nake na maũndũ atwĩrire na niĩ mwene mahunjia. And I believe I'm not special. Nĩ tondũ nĩ maũndũ ma kũhutia na affect each one of us in their own ways. Koguo na nĩkĩo gacokia ngatho nĩ ũndũ wa acquisition kwaloketi mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ti itherũ tũgĩe naguo tũ celebrate na tũ celebrate iheo cia Ngai twĩ hamwe na aya a few twĩ nao haha because Jemima nĩoiga atĩ ti wendi wao ona rĩrĩa marahoya ti gĩkundi kĩao gĩkĩ atĩa kĩnenehe. Si ni kweli? Ti gĩkundi kĩao kĩnenehe no ningĩ marĩa nyinyi marĩa nyinyi nĩ tuone Ngai through them ũrĩa ekaga andũ ake tondũ ithuothe twĩ ciũmbe ciake na ithuothe tũmbĩtwo differently as our preacher this morning explained. Koguo rekei tũkene atĩ taxation nĩ allocatete mũthenya ũyũ nĩgetha tũwone na tũgĩe na reflections also in our own lives. Rekei tũrũgame. Awa mũthingu nĩ twagũtĩĩa twambararia rĩtwa rĩaku nĩ kũmenya we nĩwe Ngai nĩwe mũtũmbi no atũmbire na mũhano waku ũgĩtũtua ciũmbe ũgĩtũhe muoyo ona ũgĩtũhe mohoti marĩa Mwathani ũtũhete. Right from our conception, birth, and the life journeys that we go through, nĩ ũkoragwo ũtũ-equipĩte each one of us in their own special way to do your will ũrĩa arĩ gũkũgocithia na gũgatũrania hamwe nawe matukũ matarĩ mũthia. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, the occasion during which we are seeing your wonders, what you can do and what you do in the individual lives with the gifting, abilities and the talents that proved in your people. Gĩtũteithie Mwathani kũhingũkĩra maitho maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro tuone atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga Mwathani nĩgetha wĩgocithagie na nĩgetha tuonege atĩ ithuothe tũrĩ aku regardless of how we are.
because it is you who is in us. It's you who enables us to live the life that you've given us. Gĩtũteithie tũtikanegoce Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa tũtariĩ. No tũkũgocithagie Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa tũtariĩ. Makĩria, recognizing the different gifting abilities that you've given us. Tũgage kuona limitations citũ Mwathani. No tuonage abilities citũ. Makĩria ithuĩ twĩgocaga atĩ tondũ tũtitariona na tũtari ũrĩa ũngĩ. Tuyurie, what do we do with the abilities that you've given us? Nigetha tukugocithie. Nitwakiririkana endwa aya itu Mwathani na njira ya mwanya. Na makiria kuona magitutungata umuthi na kiria wikirite thiini wao. Let's embrace them and glorify you because of what each one of us is. Kulingana na mubango waku. Ni wega na tugetikia ati gikundi giki ni gigukura from strength to strength, not necessarily in numbers but in abilities that you've given them and have given others that are not amongst us. This we pray, trusting in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Kamutana kena. Mahinda maya ni kwaya igoce Ngai na nyimbo ciao. Karibuni kwaya.
rathimwo muno nĩ tondũ wa kũinĩra Ngai wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ ta gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Ũgakorwo kaũndũ karĩa ũreka nĩ gagũtungata Ngai. Niĩ ũnini wakwa ndokire kanitha wa PCA ndĩ wa Sunday school, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa Sunday school gũtiakoragwo na iratũ nyingĩ ta ũmũthĩ. Kwoguo gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũcindana, kanitha ũyũ nĩ wekĩrĩire macindano ma ciana mũno, na hĩndĩ ĩrĩa twathiaga gũcindana mwarimũ nĩ oigaga atĩrĩrĩ, nĩ tũtukanĩte mũno makara ma iratũ, kwoguo nĩgetha tũkorwo twĩ uniform nĩ tweragwo tũrute iratũ. Na hĩndĩ ĩyo twerwo tũrute iratũ nĩ kũndũ kagoto-inĩ, tũkĩhihinywo nĩ kagoto, tũkĩhihinywo tũgacindana nĩgetha kanitha witũ wĩgwatĩre ikombe. Ikombe ciokaga mũthenya ũyũ ũngĩ ikarwo metha igũrũ, tondũ twathiaga macindano gwĩ Saturday. Kwoguo Sunday ikombe ciaragwo haha metha-inĩ na tũgakena mũno. Rĩrĩa ndorire maitho nĩ ndonete ta itagatungata rĩngĩ, no nĩ ndathomaga kĩrĩkanĩro ngona atĩrĩrĩ nĩ maĩ, ona nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ atĩ gĩtumumu-rĩ atĩ gĩtingĩonia mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩ njĩra, yani ũkaigua nĩ waninwo nginya nĩ kĩrĩkanĩro. Ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩona he kĩrĩkanĩro kĩoigirie gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ cionje na ithua ciatigagwo na kũrĩa nja ikĩhoya. Nona rĩu nĩ tũkĩenderete, rĩu nĩ ithuĩ twĩ haha. Rĩu nĩ ithuĩ twĩ haha mbere, kuma kũrutwo kũrĩa gĩti-inĩ, kuma kamũhari gagathomwo gĩtumumu gĩtingĩonia ũrĩa ũngĩ njĩra. Rĩu tũgakiuga njĩra ĩno-rĩ nĩ ya gĩtwari, ĩno ndĩrĩ gĩtumumu na ndĩrĩ gĩthua, nĩ wĩna wathe ũgacokagĩria Ngai, ũgakorwo wĩna handũ ha gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu niĩ ndaririkanirie Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta ririkana Mwathani hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagũtungatire ndĩ magũrũ matheri itarĩ na iratũ, ngĩhihinywo nĩ kagoto na gĩkombe kĩu gĩtiathire gwitũ, gĩathire gĩkiarwo kanitha ũgĩkena. Niĩ nĩ ndĩtungataga kanitha na nĩ ndĩtongoragia kanitha. Mwathani agocwo. Ĩka kaũndũ kega ũririkanagie Ngai. Mahinda maya nĩ tũgwĩta elder witũ, our elder Samuel Mugambi. Karibu. Thank you Jemima. Nĩ gũtwĩrĩra maũndũ maingĩ na mega ũguo. Let's appreciate Jemima. Thank you. Handũ-inĩ ha CAC session na handũ-inĩ ha parish minister nĩ nguoya kahinda gaka ndĩmũkaribishe inyuothe, karibuni mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na tugaga everyone is special. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ no mwĩre you are special. Thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete, nĩ tũratongorio nĩ people who are able differently, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha, na maratongoria nĩgetha to bring awareness that we have these people in our society. Nĩ advocacy tũreka nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmamenya makĩria na empathize with them, na Ngai wa muoyo amũrathime, na tũkauga Ngai wa muoyo arathime andũ acio. We have seen that they are able differently and they can do things and to the glory and honor of God. Mũhunjia witũ ũmũthĩ etagwo Wachira. Let's welcome him with a clap. Karibu Bwana Wachira. Kiumbe kĩu kĩngĩ gĩgũka tũgatongorio nĩ Zombe Mission Board, na Ngai wa muoyo akĩrĩ wega mathiĩ na mbere kwĩharĩria. Na tondũ mũthĩ we are being led by people who are able differently, no twende kũigua kuma kũrĩ o. They do advocacy na mapatinaga hamwe na health board, ona no tũkũmeta nĩgetha magĩtwarĩrie. Who was to talk on behalf? Monica is here. Let's appreciate Monica as she comes. Bwana asifiwe. Murega kanitha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. Ndĩrona maũndũ no kahora. Ngahonoka ngenda Ngai nĩ kũnyenda oro ũguo ndariĩ. Ũmũthĩ ndĩ haha ta mũndũ wĩna wathe wa kuona. Na nĩkĩo rĩmwe some of you nĩ njũĩ nĩ mũnyonete ngĩingĩra kanitha na kahĩĩ nyingĩraga nako. Na ngakena ũmũthĩ ndĩmwĩre thĩna wa wathe. Wathe to kuona na wathe to rĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ na kũgũrũ,
nitubundithirio wathe ona riria ukurakarira mundu riria gukua mundu na ngoro hindi ria gukuhunjio kiugo ukaga kuga amen no wina wathe nie nawe kana riria kwerwo tuhura makofi ukaga kuhura no wina wathe koguo nitwimenye nigetha tuikaranie wega tiguo gakenera Ngai to ni mutwendete mukuyu umuthi ndira represent andu akwa andu aitu aria tu able differently wa mbere ni tungihoya kwendeka kuri inywe although no mutwendete no ningi ni kuri mundu wigua hinya kunyita mundu ucio wina wathe guoko wathe ndugwatanagio unginyita guoko ndukwaga kuona unginyonia njira uyu njitire nduthi haria gate-ini ni kundeithia wa ndeithia that is a mercy ministry letiguo koguo mutwende oguo mwatuona twazuba handu tiga kuhituka hutia mundu ucio mwaririe no kwe confused na ni arabatara mundu ungi mwariria undu ungi this one is to our elders humbly ne cioro citu yes twina kioro kia mundu wina wathe but hena thina wa mundu wina wheelchair it's kind of hard mundu ucio kuhota kuhuthira kioro kiu undu ungi ni muciari wina mwana wina wathe na mwana ucio no wa mundurume ni hinya amutware cioro cia rume so humbly no tuhoe korwo twakirwo at least ona ko ni kimwe it is enough inde meci yetu tikorogo na kimwe na gigahuthika ginya twina ageni so even here tungiheo kimwe ri andu othe ithe to mathie hau bata mena wathe kiu no tuhoe undu ungi tungihoya ni kuheagwo chances in districts citu tutinauga ni mutumenete ni mutwenda no twende mutumiheage kamweke ona ithuĩ tukaigua twĩ kũu district-inĩ twĩ kuo ũngĩkerwo nyita mũndũ ũcio wĩna wathe akĩinũka kana ukorwo ũkĩgerera harĩa aragera tafadhali mo assist tondũ rĩmwe ona mũndũ ũcio wĩna wathe nĩ aremagwo gũka district nĩ kwaga mũndũ angĩũka nake sometimes tigũtĩra tũtĩraga nĩ kwaga kana nĩ kurire waremwo nĩ ũrĩa ũgũka so if you meet me na kũu Wanjaga district Zion mwĩkuo Mwanjaga mukamenya umuthi nduta ndari na mundu wa kumrehe kindly to assist ni kwihoya turehoya you are not commanding ni kwihoya mundu wina mawathe ni arakaraga ta mundu uri ungi hindi ria ukungora kanitha ni nginyire tene ndaikara ndeka mahoya makwa kahora haria gite-ini maybe twina ageni kanitha-ini and this I speak it humbly rimwe twina ageni kanitha-ini ite nĩ cigũbangĩtwo inoda ndũkasiu mũndũ ũcio to ndarona rĩ kanitha yakuhĩrĩria nĩ ũkũmũruta ũmũtware na kũrĩa thutha ona ithuĩ nĩtũiguaga wega tũgĩikara haha mbere tũgakuhĩrĩria maguta koguo rĩ tiga kũnduta ũndware na harĩa thutha reke hĩndĩ ĩyo ndakinya ũnjĩre and I'll understand by the way tũtiaga kũnyita nĩtũnyitaga koguo nĩ nguma na thiĩ hau thutha ũkwendaga no hĩndĩ ĩyo gĩthomo kĩambĩrĩria tiga gũka kũnduta kana gĩthomo rĩrĩa gĩakuhĩrĩria mũtungatĩri hakuhĩ kũingĩra atĩ nĩro wanduta ũndware thutha sio tumekubaliana naki mũtigatwĩke ũguo ma nĩtũiguaga ũru ũndũ ũngĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndauma ta rĩu nĩtuge mũndũ ũcio nĩ umagario harĩa mawamũria kaũndũ ta kana nĩiguaga ũru tondũ ona he kaũndũ tangĩenda kũũrio ta kana nĩma atĩ kawonekaga mũno atĩa ũrainũka atĩa wĩna fĩa kwaria mana ũkĩ ũtarĩ fĩa seriously reke itukorwo ona ithuĩ wathe ti kwĩrigwo wathe ona ithuĩ no tũmũhunjĩrie ithuĩ tũtieka wathe no tũmũhoithie tũtiahoya na wathe no tũine koguo kaũndũ kani nĩko tũremetwo gwĩka ihenya ta inyuĩ mũtwende ũguo tũrĩ twamũhĩtĩria mũtwĩre nĩtũnyitaga na kũrĩa twathiĩ ũrĩa mũtarenda rĩ tafadhali ta twĩrei na nĩ mũkuona tũkĩgarũrĩra Ngai wa moya mũrathime amwĩke wega na nĩ ndakena gũkorwo haha Mwathani agocwo kaĩ he mũndũ ũkwĩrĩirwo Mwathani agocwo ũmũthĩ tũtinoka kũigua ũici nĩguo twerwo tuoka kũigua na tũrathimwo Mwathani agocwo njĩtagwo Lilian na ndarũgama haha as a member of health niĩ ndĩraheana awareness ya
people living with disability. Mine is very short. Please mureke jarie na githogo tondu guharĩirie na githogo. Sometimes it will be hard for me to translate in Kikuyu. Koguo ni mo understand more than Yagosho. So mine is just to bring awareness that I've come here to talk to that mother. Jakete haha kwariria mutumia ucio mwanake muthuri muiretu wena mwana kana wena neighbor kana wena a friend or a sister ena disability kana ena wathe. Demwere atiriri andu acio they only have limited abilities. That is what we call disability. No heo do magiteithio makorwo makihota kuruta nginya iheo iria menacio. Mwathani agocwo. Ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa rights kana kihoto gĩa ciana iria cina mawathe. Number 1, mũciari wĩna mwana wĩna wathe amenye atĩ mwana ũcio ena kihoto kia education. Mwana ũcio nĩ abatie gũtwara cukuru na athome ta ciana iria ingĩ. There are schools, kwena cukuru, mashukuru maingĩ maria matwaragwo ciana iria cina mawathe na makahota gũthomithio according to their abilities. Mawathe nĩ maingĩ, he mawathe ma meciria, he mawathe ma physical, he mawathe ma sensory, mũndũ ũtekuona, ũtekũigua, maũndũ ta macio. Tutikwarĩrĩria mothe mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa mathaa. No umenye mwana ũcio waku ena right ya gũkorwo agĩthiĩ cukuru. Mwathani agocwo. Ũndũ ũngĩ ndenda mũmenye nĩ atĩ mwana ũcio ena right ya gũkorwo nĩ arona a good health, aheo health care. Mwathani agocwo. Mwana ũcio rĩrĩa aciarwo, some of these disabilities nĩ tuonaga kana gaciarwo, some of them nĩ cionekaga when that baby is very young. Mũciari ũcio nĩ ekũhota kuona and this child is not developing in a normal milestone. Early diagnosis, early treatment, early rehabilitation nĩ iteithagia mwana ũcio gũkũra wega. Mwathani agocwo. Koguo mwana ũcio ena right ya gũtwarwo thibitarĩ. Gone are the days hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahingagĩrwo in a cage kana nyũmba makahithwo makagĩa mĩrimũ mategũtwarwo thibitarĩ nginya magakua. Gone are the days. Mwathani agocwo. There are hospitals that have come up. Ugatwara mwana waku agekwo physiotherapy. Onoko de gũkorwo 100%. At least that child can be able to do something on their own. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ngĩndenda tũmenye nĩ atĩ ciana icio they have a right to social life. Reke tũrute ciana icio kũrĩa cirĩ. Mũmarute mĩciĩ-inĩ, mathiĩ mathake na ciana iria ingĩ. Mathaka na ciana iria ingĩ, they can also be able to develop mentally. Remember, ciana icio, most of them, they're not having mental illnesses. Some of them are just physical disability. No ciana icio, cingĩhota ku-interact na iria ingĩ, they can be able to grow well. Mwathani agocwo. Koguo ciana icio, citige kũhithwo mĩciĩ, ciumĩrio cithake na ciana iria ingĩ, na nĩmekũhota gũkũra ta ciana iria ingĩ o ũrĩa acio angĩ marakũra. Mwathani agocwo. So what is your role as a member of the community? Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? We ta mũndũ wĩ thĩinĩ wa community kana kanitha kana cukuru ta mwarimũ, wĩra waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe wa kũrora andũ aya mena mawathe? Number 1 nĩ kũmamũkĩra. You accommodate them. You accommodate them. You love them or the way they are. Tarĩu no ũcemanie na kana harĩa nja, they have a mental illness. Mwana ũcio ageka kaũndũ harĩa nja, ndaramenya, they are not in their right senses. But ũngĩenda gũ-correct mwana ũcio, you correct them with love. Mwathani agocwo. Ũkamũ-correct wega, kũmũkunyaga na kũmũtandĩka, you are not helping that child. When you correct them with love. In fact, kana kau rĩrĩa wakoraga gĩka ũndũ ũcio ũtarĩ mwega, wakahutia kana wakwĩra you're not doing the right thing, most of them will come back to their senses na matige ũndũ ũcio. No hĩndĩ wagathinĩkania, ona gakaigua ngoro yakua. Mwathani agocwo. Koguo the most important thing in the society, you as a member of the church, in the community, as a teacher, tũtige gũthinĩkania andũ aya. Nĩ tũmende, nĩ tũmũ-accommodate. Mwathani agocwo. These people have a right to, ũrĩa our sister uga, that social life, when they grow up, they can have relationships, they can get into marriages. Murimo through vision impairments, some of these impairments, they are not
they are not haziambukizanwi mwathani agocwo. Koguo ti kuga ati I won't associate with that person because they have a disability. No, that is not right. Reke tumende, we have empathy for them. Sympathy means tũngĩmaiguĩra tha. Nĩguo nĩ tũkũmaiguĩra tha no tũtikũmateithia. What the most important thing is, we have empathy for them. Put yourself in their shoes, and when you do that, you can be able to help them. So it is empathy and not sympathy. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you. Let's appreciate Monica and Ririan. Thank you nĩ ũtũthomithia maũndũ macio ma tũthomithia. Na Elder Charles nĩ aradirikania tũkwaragiaraga njĩra nĩ kũrĩ cukuru cikataga for children with special abilities. Koguo ciana cingĩkorwo ciĩna that capacity. Within Kiambu we have several schools na no wega. Arafu on a church school, the church school, I'm just challenging the church school. If there is a capacity that can be built in church school, on a ciana ta icio cioka Sunday ũgakorwo na a special class for them. I think there are things we can consider. Hamwe na ũguo nginya Mwero thĩinĩ wa district citũ, we also give these people a chance, isn't it? Nginya ikundi-inĩ citũ tũgĩcagũrana, I think you can also consider. That is good. Nĩgetha makũre o ta ũrĩa ithuĩ tũreka atĩa tũrakũra kĩroho. So we thank God for this day. It's a day we are advocating for people who are able differently na nĩ maũndũ makĩrĩ o mega. Ndaririkania atĩ tũtinauga kana kwĩna ageni. If you are a visitor, this is your first time to be with us, we request that you stand. Nĩgetha tuko acknowledge. Labda ni siku ya kwanza umekuja kushiriki, tungependa tujuane. Okay, asanti. Ni kuri na Joint District Fellowship muthenya wa Wednesday, Joint District Fellowship muthenya wa Wednesday, na tugatongorio ni praise team na yajagia 5:30. Kiama gĩa PCMF na Women's Guild, PCMF na Women's Guild onao nĩ mahagĩrĩirie joint breakfast muthenya wa Saturday 9th na nĩ kuma thaa 1 ya rũcinĩ. Koguo all the men, all the ladies are welcomed for that joint PCMF Women's Guild breakfast with a message. Pastoral visitation muthenya wa Friday ni El Shaddai District. El Shaddai District nĩo magakorwo na pastoral visitation. Nĩ mũthĩ nĩ kũrĩ kĩama kĩa mabata pastoral succession kĩharĩrĩirio nĩ tũgũkorwo nakĩo after this service. Na all members mena pastoral needs, marĩ na pastoral needs, they are all invited. 24th of May nĩ tũgakorwo na Holy Communion, 24th of May. Nao akorwo aitũ arĩa me mĩciĩ nao nĩ maharĩirio mũthenya wa gũcererwo na mũthenya wa Holy Communion yao na nĩ 12th of May. Kĩama gitũ kĩa JPRC no kĩratũririkania ũhoro wa kwĩyandĩkithia gũkorwo wĩ a registered voter, na mass registration nĩ ĩrathirire no wĩyandĩkithia no ũrathi na mbere in constituency headquarters na nginya huduma centers, na mũndũ no verify kana you are also a registered member online. Women's Guild Week nĩ ĩkanjĩrĩria 1st to 7th of June, na theme yao ĩrauga rooted and established in Christ, na theme verse ĩrauma from Colossians 2:7 ĩrĩa ĩrauga rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Members aitũ arĩa tugaga nĩ senior citizen 65 years and above me na mũcemanio nĩ magũkorwo me harĩa outside the main entrance church, nĩ magũcemanio hau o makĩnyuanagĩra cai. Nĩ tũrĩ na ngatho kuma Ebenezer District, kuma gwĩ family ya Mr. na Mrs. Mukundi. Nĩ maracokia ngatho nĩ mahoya manyu ona kuma support ona kumatwara mathiko mũthenya ũrĩa mamu wao wahurũka nĩ ũndũ wa period iyo mamu wao akoretwo ahurũkĩte, na magacokia ngatho na makauga Ngai wa muoyo amũrathime na makaheana kĩheo gĩa ciringi 3,000. Na ithuĩ no twacokia ngatho gwĩ family ĩyo nĩ ũndũ wa kũririkana gũcokia ngatho. Finally tũrĩ na edict for induction of a minister na nĩ ngũmĩthoma. Edict for induction of a minister, Reverend Simeon Githiora Njuguna.
This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of Appointment of Ministers that Reverend Simeon Githiora Njuguna, a minister of the gospel, has been posted to Mebri Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Simeon Githiora Njuguna to be qualified for the oversight of the parish and has resolved to induct him into the charge on 10th May 2026. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is here given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Simeon Githiora Njuguna, they should convey their objection to the Presbytery, which will meet at PCA Mebri Church on Sunday 10th May 2026 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the Presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. This is by order of the Presbytery of Ruiru. It is duly signed by Reverend Moni Gitau, the Presbytery clerk, and this is our second reading, 3rd of May 2026. Macio nimo tuma namo, Ngai wamwe amurathime tugithio na mbere na service. Asante. Twoka tukenete na iheo ici nĩ cia Jesu Kristo, Jesu mũtwendi. Nĩ thengio mũno. Mwathani agocwo. Rĩu ciana citũ ciothe ithiĩ Sunday school, rĩu nĩ twamũrekereria watoto wote na walimu wetu sasa mwende kwa Sunday school. Nĩ wega our elder nĩ tondũ wa gũtũthomera mahinda maya tũgwĩta our elder Miriam atũthagathage nĩ ũndũ wa iheo. Karibu elder. Bwana asifiwe. Ciana igĩthiaga nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo citũ. Ndĩrauga ũguo deacons mangĩrĩ haha twĩke na arua. Ndirona Gosheni, Zion, Birishiba mwĩkũ. Twĩke na arua. Bethlehem. Kekwaya ndagĩka ĩmwe. Nĩ twanjie mwena ũyũ, kindly twanjie iheo kũrehe mwena ũyũ. Kwaya. Twanjie mwena ũrĩa. Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
kainde thengio kwaya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho tithe special thanksgiving tũrũgamei kanitha. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ kahinda gaka watũhe ga kũrehe iheo citũ na kũrĩ we. Tũgagĩcirehe tũiyũirwo nĩ ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima tokũna nĩ ũtũrathimĩte na harĩ maũndũ marĩa ũtũrathimĩte namo nĩho tuoya kĩndũ gĩa gũka gũkũcokeria ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa tuoka wĩ igũrũ nĩ wonaga na nĩ ũtũririkanaga. Twakĩhoya Mwathani, may our lives and may our giving glorify you. Nĩ ihoya ritũ kũheana gwitũ na mĩtũrĩre itũ nĩ rĩkũgocithagia. Twakĩneana iheo ici na kũrĩ we tũkahoya ũcirathime igĩthi kũruta wĩra waku wa gũtwarithia ndũrũmĩrĩri yaku na mbere. Kũrĩ matĩa kiugo gĩaku nĩ tondũ marũgama gũkũrehera taithi na ngatho na iheo ingĩ itigaine. Meka ũguo nĩ ũndũ wa gũtĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrathimaga ũrĩa wothe wathĩka maririkane wĩgocithie na mĩtũrĩre yao meke wega nĩguo matũre makumagia na magocaga rĩtwa rĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere na service korwo ĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya tũcokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ thengio mũno Eroda nĩ tondũ wa gũtũrathimithia. Nĩ tũgũcoka thutha hanini he mũgeni woka na rĩu nĩ tũkũmwĩra arũgame ageithanie. Nĩ kũriganĩra ariganĩra. Yani twanoti kwĩna mũgeni. Mũgeni geithania. Kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Dorothy Kagendo ngaonoka ngenda Jesu. Nini ntoma kanitha kũra JCM Jesus Compassionate Ministry na ndaigua njuke gũkũ tũnyitanagĩre na inyuĩ. Ngai amũrathime. No ciana ciakwa ithoma kanitha gũkũ. Ciana ciakwa ithoma kanitha gũkũ. Kwaya itũ kwaya mũmũkaribishe. Kwaya. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Mbarikiwe, mbarikiwe, ukaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, ukaribishwa nyumbani mwa Baba. Thengio mũno kwaya itũ. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrakaribisha ageni. Mũgeni nĩ aiguaga akaigua wega. Mahinda maya nĩ tũgũkiraki tũigue tũgĩthomerwo mathoma. Ithoma rĩa mbere tũkwambĩrĩrio nĩ Anthuo. Tũcoke tũthomerwo nĩ Mbogo na nĩ megũtũtarĩria kũrĩa mũkũruta tũgĩthoma. Karibuni.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tikuriganirwo nguriganirwo ni kuria tuguthoma. Ni peji umana. Haleluya. Turerwo muthe ni muthenya wa gukena, koguo mchangamke mkiwa ndani ya nyumba ya Baba. Turathoma ibuku ria Thama. Ibuku ria Thama. Thama 4. Twambĩrĩrie mũhari wa 10 na tukinye mũhari wa 16. Muthomi nĩ Ann Wathuo na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. O rĩngĩ ndĩmũririkanie Bible ĩtuĩke mũrigo wanyu na mũnyende. Twambĩrĩrie gũthoma hau mũhari wa 10, Thama 4 na gũthiĩ na mbere. Nake Musa akĩra Jehova ũũ, atĩrĩrĩ, Mwathani, niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno, ona kuma o tene, ona kana kuma o hĩndĩ ĩrĩa waririe na niĩ, ndungata yaku, nĩ ũndũ mwarĩrie wakwa nĩ wahora mũno, ona ningĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nũũ wathondekire tũnua twa andũ? Kana nũũ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ kwaria? Ona kana kwaga kũigua? Ona kana kuona? Ona kana gũtuĩka mũtumumu? Githĩ ti niĩ Jehova? Tondũ wa ũguo, ũkĩra ũthiĩ o rĩu, na nĩngũikara hamwe na kanua gaku, ngũmenyithagie ũhoro ũrĩa ũrĩaragia. Nake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ta tũma mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩtũma. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Musa. Akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ mũrũ wa nyũkwa ũcio wĩtagwo Harũni Mũlawi atakĩrĩ ho? Nĩ njũĩ mũno atĩ ahota kwaria wega, ona ningĩ atĩrĩ, nĩegũka agũthaganie, na akuona nĩarĩigua akenete mũno na ngoro yake. Nawe nĩwe ũrĩmwaragĩria, ũkamũtaara, ũmwĩre ũrĩa ekuga, na niĩ nĩndĩrĩikaraga hamwe na kanua gaku, ona kanua gake ngamũmenyithia maũndũ marĩa mũrĩkaga. Nake nĩwe ũgatuĩka mũndũ waku wa kwaragĩria andũ, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ we nĩ ũgatuĩka ta arĩ we kanua gaku. We nĩegũtuĩka ta arĩ we kanua gaku, nawe ũtuĩke ta ũrĩ Ngai harĩ we. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Mwathani akumio. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Johana 10. Johana 10 mũhari wa 27. Johana 10 mũhari wa 27. Ng'ondu ciakwa-rĩ, nĩciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Mwathani agocwo. Mũrathimwo mũno, nĩ mwatũthomera wega, nĩ twakena. Mũrathimwo mũno. Mahinda maya tũkũthiĩ kwĩ rwĩmbo rwa kũharĩrĩria ngoro citũ, na rwĩmbo rũu tũkũheo nĩ praise. Rũgamai. Praise and worship. Ninyonete uhuru koitari ndona na gĩkeno thĩinĩ ngĩona kuma ndeana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Mwathani ũcio wakwa. Magegania na Yesu
magegania Ngai ũcio ũrĩ wa na kumagio hamwe na serafi wa magegania tumoya kanua gaku umwire Ngai we wa magegania mathaa maya ukinjarĩria we magegania ũgĩtwambararia we wa magegania ũgĩtũhonia mwĩrĩ agũcerere tondũ nĩ wa magegania ũyũ ũkumagio nĩ araika ũyũ ũkumagio nĩ aserafi ũyũ ũkumagio nĩ akerubi ũyũ nĩwe twainamĩrĩra ũyũ nĩwe tweterera nĩgetha tũcerere mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩwe twetereire nĩgetha tũcerere nĩgetha tũhonokie nĩgetha tũmbararie nĩgetha tũgirie maithori tondũ nĩ wa magegania ũyũ ũtahana mũndũ wa thĩ ũyũ ũtahakagwo nĩ mbia ũyũ ũtahakagwo nĩ maũndũ ma thĩ ũyũ nĩwe tweterera thĩinĩ wa mbarĩ cia mũkũyũ tondũ nĩ wa magegania. We worship you now. Have your way, our Lord. Gĩa na njĩra rĩu Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩaku anjia gũthamaka rĩu anjia kwaria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you, Lord. Tũcerere Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega thengiũ nĩ tondũ wĩ wa magegania kuma tene nginya ũmũthĩ na mahinda megũka Ngai ũgũtũũra wĩ wa magegania ũguo nĩguo tũranĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mathaa maya Ngai tũkũigua mũgambo waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wĩ wa magegania Ngai rĩu gĩtũcerere rĩu gĩtũrathime Ngai rĩu gĩtuonekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda warie na ithuĩ tũkwenda warie na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani gĩa njĩra yaku thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ andũ aku magĩikara thĩ nĩgetha mathikĩrĩrie Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku gĩa bata na kĩa goro nĩ tondũ wa riri na ngumo Ngai ikorwo ciĩ ciaku. Thamaka Ngai tondũ wathamaka Mwathani andũ nĩ magũkũmenya wathamaka Ngai itaigua nĩ ciguaga wathamaka Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene wathamaka Ngai nĩ kũgĩaga na njĩra wathamaka Mwathani maithori no gũthira wathamaka Ngai tũkambarario rĩngĩ rĩu gĩthamake Ngai ndanyiha Mwathani nawe wambarare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndana ndacokie ngatho. Amen, amen. Tũikare thĩ na tũhũrĩre Jesũ rũhĩ hũrĩra Jesũ rũhĩ wega. Ũkaĩ gũtarĩ moko gũkũ amen. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo ũcio nowe arutire ndeto mwaki-inĩ
Hallelujah. Ochione wekai. Moto hatodi na moto duti moto kaine. Togeana kuwa na togeana dhira. Amen. Noto dune gai agetusho moya. Ageza toa nilele wega notu kiwa gai. Nemo noku Jesu nemwazani washida shiwa. Akanera gai nehida dele. Ahete dure moyo na nigede motugate. Akede gai moega na gai motugi nikio dira nirira ne gai monene. Egenete legoka uko dugata kapali shia moiga kore anyere na gai no agituikarete na agatuika wega no tweyumireirie ona mwahutia kirima kolomutia hutire. Amen. No tweyumirie na wakahiti wa Ngai letu tugakenera Ngai. Bwana asifiwe. Apart from that, a student, a theological student, boya nagakenera Ngai ni tondu wa kuhe ihinda riu na makiria muthenya wa umuthi ngorwo ndi thiini wa parish ino ya Mukuyu na riu ndigũcoka kũhũthia mũhunjia wanyu mwendũ ũyũ augaga twathi na gũkũgano wa Mũkũyũ rĩu amwe tũtiũĩ Mũkũyũ tũgakĩona ta rĩtwa rĩrĩ Ikũyũ no nĩ wĩra ũrĩa tũmũheaga mũno kaingĩ no ngaga gũthoma Bible no rĩu ndakĩona andũ a gũkũ nĩ erũ ona okorwo rĩtwa nĩ Ikũyũ andũ a gũkũ nĩ erũ na nĩ athaka mwĩhũrĩre irũĩ. Akĩrĩ mũrata wakwa mũno na nĩkĩo ndĩ gũkũ na nganyiha mũno elders pamoja na mchungaji kwa huu mwaliko ambao nimepata. Bwana asifiwe. Makĩria gũka gũtungata gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa ndĩ wakĩo na nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe. PWD director thĩinĩ wa university koguo nĩngenete ndĩ wa hau gatagatĩ mũno ũngĩhutia andũ a disability no wahutia. Amen. Koguo rĩu ũguo
niguo gihana. Bwana asifiwe. Ule utanaigua menye hatire. Ijo niho mwetereire. Bwana asifiwe. Au hatire. Amen. Mwetereire muno. Odahote gwiciria nĩ kiugo mwetereire. Bwana asifiwe. No thiaga ndĩkuĩire, koguo ona nyinamĩte mũno mwena ũmwe, menya nĩ andũ arĩa nguĩte. Rĩrĩa mariuma no kwĩhanda ndĩhanda. Economy ĩno ndĩrenda itherũ, no nginya wĩbange. Amen. Nĩ ũndũ wa Ngai. Hallelujah. Na gũtirĩ ũndũ mũũru ta gũkua andũ acio othe, tondũ nginya mũrĩre nĩ ũrathiĩ ũkarĩa mũno, no ti kwenda. Koguo naona ndarĩa mũno ti kwenda. Nĩ andũ arĩa njĩkĩte ũĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, na nĩ twatarĩrio mũno ũhoro wa disability, na nĩ tũgũkenera Ngai nĩ tondũ wa wega wake na wĩhokeku wake. Nĩ twathomerwo, ndikwenda gũikara mũno tondũ ona ndiũĩ ũmũthĩ tũkuga nĩ PC ĩrĩkũ, tondũ PC yumaga thaa thita na nuthu. No nĩ ngũkĩgeria. Amen. Mũthĩ mũthenya wa andũ aya mena mawathe, na maingĩ nĩ tũiguĩte na tũkerwo, noguo mũraigua gũkĩrwo nĩguo, na maũndũ macio mothe nĩguo matwaranaga. Nĩ ngwenda kuga atĩ disability kana wathe nĩ ũhoro tu wa kũgĩa na limitation ĩyo twerwo, na no wega kũmenya gũtingĩkorwo na wathe gũtarĩ na mũndũ. Amen. Disability ĩgĩaga mũndũ mũciare na mũndũ wĩ muoyo. Bwana asifiwe. Na koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrariba disability nĩ wega kwamba kuona mũndũ. Kaingĩ andũ arĩa mena mawathe tũmaribayaga na wathe wao, no tũtiririkanaga mbere ya wathe nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Nĩ mwega. Rĩngĩ ũrona nginya Jesũ akĩonania aragĩa na kũmera ti wĩhia wa mũndũ na kũmonia ũyũ nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa disability, ũtanandia kiugo gĩkonainie na mũndũ ũcio wĩna wathe, menya atĩ nĩ mũndũ. Nake mũndũ ombĩtwo na mawĩigwi, the feelings icio twerwo, na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo no ũtanamũriba na wathe wake, no arĩgĩa na that feeling. Bwana asifiwe. Na andũ managia na mistake ĩmwe ndagĩtarĩ no cikwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa andũ kana wanagia na wathe, kana nĩ wa physical disability, kana nĩ ũrĩkũ ona ũtakonainie na meciria, andũ monaga ta wĩ mwonju meciria, ta wĩna wathe wake. Bwana asifiwe. Koguo equivalent ya disability yothe, andũ othe maribayaga disability yothe tarĩ wathe wa meciria. Nĩkĩo kuona andũ amwe magĩteithia mũndũ wa disability maũndũ angĩhota. Amen. Nĩkĩo kuona idea cia andũ a disability itiroywo. Why? They think o ũrĩa na wathe physical, noguo nginya meciria megĩte mahana. Amen. Nĩkĩo gũkora kĩrĩa ciao itiroywo. Na ũkore nĩ ndagĩa na kwaria idea handũ,
no tondũ ndĩna wathe physical, noguo ndĩrathiĩ, noguo ndĩrathia. Koguo na ngĩruta point, ona ndute point ĩrĩkũ. Andũ marona kĩ? Point ĩna disability. Disabled point. Tondũ andũ othe maiguũraicaga wathe wothe tarĩ wathe wa kĩ? Wa meciria, no tiguo kũrĩ. Na koguo tũgĩe na ngoro ĩyo. No maũndũ macio merĩ ngwendaga kũhutia, tuone mũndũ mbere, tũtikambe kuona wathe. Amen. Tucoke tumenye na maũigu, tucoke tumenye wathe ũrĩa naguo ti wathe wa meciria. Kũrĩ arĩa makĩrĩ na mental disability na no wega. Amen. No naguo nĩ wega gũtaũkwo atĩ there are other disabilities. Mwathani agocwo. Tondũ rĩu wahota kuona andũ makiuga atĩ ndũrĩ na meciria mega, atĩ kana ndirĩ na meciria mega, na inyuothe mũikarĩte thĩ mũthikĩrĩrie. Rĩu gũkariga gũkariga nũ wĩna wathe. Bwana asifiwe. Rĩu reke tũrorage maũndũ mamwe tũkĩaria nĩgetha kũgĩe wega. Twathomire maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya Thama, maandĩko tũĩ mũno, mandungata ya Ngai ĩgwĩtwo Musa. Nĩ tũĩ Musa mathĩna marĩa agereire na Ngai akĩmũhonokia, na mũhonokagia with a purpose, kana ena gĩtũmi gĩake kĩrĩa endaga Musa akahingia. Na koguo akĩmũgitĩra, ona nĩ tũĩ akĩhithwo thĩinĩ wa ithanjĩ, na ũrĩa Ngai amũhonokirie. Amen. Na rĩu thĩinĩ wa chapter 4, harĩa twathomerwo tuona conversation kana mĩario gatagatĩ wa Ngai nake Musa. Ngai agĩka atĩa kuona atĩ Musa nĩ akinya harĩa endaga, na rĩu nĩ akũmũne gĩtũmi gĩake gĩa kũmũiga na kũmũtũria thĩ. Na koguo agĩthiĩ na akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, kana makĩaranĩria na akĩĩra Musa ihinda nĩ ikinyu na harĩ wĩra ũrĩa ngũharĩrĩirie. Bwana asifiwe. No tũngĩririkana wega, Musa ona gũthiĩte ũguo na Ngai amũhonoketie, arĩ mũndũ wĩna wathe wa kwaria. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, Mwathani njaragia o kahora. Na gũkerwo atĩrĩrĩ, na akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩkarĩkia amen-rĩ, andũ ona matikĩrĩire. Bwana asifiwe. Na akageria kuonia Ngai itũmi cia ũrĩa ahana, atĩ ndiagĩrĩire. Na apart from that, akagĩa na mũndũ twĩtaga hĩndĩ ya mũbira, andũ acio no Ngai nĩ mwega. Kũragĩa kĩndũ gĩtagwo substitute. Mũtikamake. Nĩ ndĩthenya rĩu ecigumagĩra hau. Nĩ kũgĩaga na mũndũ ũcio mwauga. Na akiuga atĩrĩrĩ, Harũni eho nĩ ũndũ wakwa. Hallelujah. Nake Ngai nĩ aragĩa na kũmuonia atĩrĩrĩ, nĩma onoko wĩna wathe-rĩ, hallelujah, nĩ ngũĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra. Na nĩkĩo aramũria atĩrĩrĩ, nũ wombire acio mataragia? Nũ wombire acio mataiguaga? Nũ wombire acio matathiaga? Gatarĩ niĩ Ngai. Koguo-rĩ, kũnjĩra atĩ tũhotaga kwaria na ihenya-rĩ, na twaragia wega-rĩ, nĩ ũratũndũira-rĩ. Amen. Nĩ njũĩ ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ oĩ. Andũ a disability Ngai nĩ oĩ. Bwana asifiwe.
na kĩra Musa ndũrĩ ũndũ ũngĩbundithia nĩ njũĩ ũrĩa waragia. Ona mũndũ ũyũ ũranjĩra mũrũ wa nyũkwa ũgwĩtwo Harũni-rĩ, ona ngĩmũĩ makĩria, ngĩũĩ nĩ aragia wega, ngĩũĩ nĩ athiaga wega, ngĩũĩ nĩ arĩ gathũngũ, ngĩũĩ no ainithie praise and worship wega, no ndĩrenda wĩwinagĩra babu kũringana na kũhiũha kana kũhora kwa maĩ. Amen. We nĩwe ndĩrenda ũgĩe na kũgoca. Bwana asifiwe. Asante zao rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musa magĩire na conversation na Ngai na akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio aranjĩra Harũni ndikũgiria mũthiĩ nake. No other condition. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ other condition. Andũ a disability, it is other condition. Bwana asifiwe. Aramwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ mũgũthiĩ nake, ona nĩ arĩ aragia, no akĩaria-rĩ, ũndũ wothe arĩ aragia-rĩ, ũrĩkoragwo umĩte harĩ we. Koguo nĩ warĩtie. Bwana asifiwe. Ta hĩndĩ ĩrĩa president etagũka handũ na agatũma mwaria wa thirikari nĩ waria. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wĩna hinya. Nĩ president. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo Ngai erire Musa, Harũni nĩ mũgũthiĩ nake, no we arĩndipendaga kuma harĩ we. Kĩrĩa wamwĩra nĩkĩo ariugaga, ũtarie ndangĩaria. And that is where we are here today. Na nĩkĩo waigua twerwo ũhoro wa being empathetic, not sympathetic. Empathetic, gwĩkĩra kĩratũ gĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Amen. Nĩgetha wigue kana nĩ kĩega kana ti kĩega. Nyona ngũmakaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ merwo a disability moke maine, ngwetereire mume inyuothe, mumĩre inyuothe, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtarĩ wathe. Bwana asifiwe. Amwe njuĩrĩ ciao nĩ ciamatongoririe igĩthiaga mbere. That is a disability. Acio na nĩ ega ndĩmoĩ kũrĩa marathiĩ, matiana ta ithuĩ. Amen. That is a disability. Andũ othe twĩna macicio gũkũ. Amen. That is a disability. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Andũ nĩ tũrĩ disability nyingĩ mũno. Ĩni. Ngai nĩ mwega. Koguo tũkũbataire kumĩra ithuothe. Angĩkorwo nĩ ũrambataga gakoroba gaka ũtakũhurũka, ũgoka ũrĩkĩtie ũgakinya harĩa igũrũ ũtakũhurũka, na rĩu ũrambata na ndagĩka ta 10 ũrahurũkaga gatatũ, ũmenye disability nĩ yanjia gũgũcema. Ĩyo nĩ disability. Because we are told disability is a limitation. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ngeithĩrie mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre disability mwenzangu wĩ mwega. Andũ nĩ monjire, reke ndĩmwĩre. Andũ a Mũkũyũ andũ nĩ monjire. Andũ monjire. Gatarĩ kuona ona mũndũ e mwega nĩ mũthaka, no nĩkĩ? Nĩ mwonju. Amen. Ona kaba ithuĩ ũrona wathe witũ gũkĩra wathe ũtarona, mũngĩikanie nake thikũ 2 rĩrĩa ũngĩmenya gĩkĩ nĩ kĩonje. Maũndũ ndĩrenda ũmenye nĩ atĩ Musa arĩ mũndũ mũhinyaru kana arĩ physically affected,
ona socially ndahotaga gũtindanĩra na andũ, ona ndaragia mũno. He was socially dejected. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ angĩkarĩkia ũrĩa arenda kuga, ona nĩ ũcereirwo. Koguo andũ matiarĩ na wĩra wake. Hallelujah. Ona rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, Musa nĩ etigĩrĩte mũno na agakua ngoro, no nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gwĩtigĩra na gũkua ngoro kwarĩ o mũbango wa Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ona wona andũ a autism kũrĩ ona mũbango wa Ngai. Ona wona kana kau karathaka gũkũ harĩ ona mũbango wa Ngai. Harĩ o gĩtũmi kĩa Ngai. Ona wona tũgĩitarũta harĩ ona mũbango wa Ngai. Hallelujah. Na no ũrĩhinga, no ndũrangenia, ona ũngĩaria ndũngĩhingia. Arĩa maugaga Musa nĩ atũndũiraga na ndaragia wega matiatũmirwo. Na matiahũthĩrirwo. Hallelujah. Inyuĩ athiai na mwarie mũno. Hallelujah. Na muge mũhunjie ndiũĩ araria atĩa, no nĩ ndĩrahunjia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona okorwo arĩ na wathe ũrĩa arĩ, araigua ena wathe ũronekana rĩ. Hallelujah. Kĩroho rĩ, arĩ kuo, arĩ BA. Kĩroho arĩ BA, nĩko BA. Bwana asifiwe. Arĩ mwonju akĩoneka kanua ndarario wega, no ngoro yake nĩ arũgamĩte, na nĩkĩo Ngai amwendete. Kaba nyoje mwĩrĩ na ndikonje ngoro. Disability never disqualified Moses. Disability kana ũguo kwaria gwake kana maũndũ ũrĩa ekaga matiagĩire na ũhoro wa kũmũruta thĩinĩ wa position. Ngai no amũhũthĩrire. Bwana asifiwe. Andũ a Mũkũyũ, Ngai nĩ mwega. Nĩkĩo njĩraga Ngai ona angĩũka na mbũtũ yothe ya matu-inĩ igũrũ, aserafi na akerubi acio mamũkumagia, oke anjũrie ciuga ũkwenda ngwĩkĩre atĩa, niona ingĩmwĩra amba ũnyongerere kawathe kanini. You know why? Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Wathe wanatũma ndĩanĩre na andũ itangĩarĩanĩire nao. Wathe wanatũma nyingĩre mawabici itangĩingĩrire hana tawe no takaingĩra. Bwana asifiwe. Wathe wanahonokia makĩria hĩndĩ ya korona. Bwana asifiwe. Gũtiarĩ na kafyu ya kũinũka. Ngĩcererwo kũrĩa Nyĩrĩ town. Ndacererwo Nyĩrĩ town. Na kafyu nĩ yakinya. Rĩu no ndingĩrĩ town. Na kwĩna thigari iraingata na ikanyita andũ. Arĩa ũkai tũtarĩ hamwe nĩ mũkũinũka rĩu. Arĩa Bwana asifiwe. Matarĩ na barakoa na arĩa matarathĩkĩra kafyu ya mathaa. No rĩu amen. Thiĩte o ũguo mũthigari ũmwe agĩũka kũnyita. Ngĩigua mũthigari ũcio ngĩmwĩra atĩrĩ, oi ndũtige na ũcio nĩ mũgũrũki. Ngai nĩ mwega. Ingĩmenya wathe nĩ mwega. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Nĩ atĩrĩrĩ, no rĩu ngĩigua ũyũ amũria atĩrĩ, hai, kwĩ mũgũrũki mũtheru.
Bwana asifiwe. Ni ati disability never disqualify you. Nikiona thĩinĩ wa John 10:27 ithoma rĩa kerĩ, mũndũ gwĩtwo Jesũ agĩa na gũcokia kĩũria na gũtetera ithuĩ arĩa tugaga tũrĩ akristiano, na agĩa na kuga atĩrĩrĩ, ng'ondu-rĩ nĩ ng'ondu, ng'ondu-rĩ amen, nĩciũĩ mũrĩithi amen, na nĩciĩkaga atĩa, nĩimũrũmagĩrĩra. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Koguo gũtirĩ handũ atigĩrĩire, agĩtigĩrĩra andũ a disability, agĩtigĩrĩra andũ arĩa matarĩ mbia, augire ng'ondu-rĩ, ng'ondu-rĩ nĩciũĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe. Ndaugire ng'ondu njũgĩ, ndaugire ng'ondu iria ciĩ mbia, ndaugire ng'ondu iria ciĩ gweta amen, naugire ng'ondu ciothe nĩciũĩ. And therefore, even the people of disability belong to the flock. Amen. Aina mwega. Belong to the flock. Called beyond disability. We are called beyond disability. O tukwĩragwo twĩhande thĩinĩ wa kiugo kĩu tũrerwo. Kiugo kĩu tũrerwo thĩinĩ wa Petro. Nĩ wega kũririkana ithuothe twĩtĩtwo thĩinĩ wa Mwathani. Maũndũ ta matatũ ndĩkie. Nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ atwĩtaga beyond human limitation. Atĩ Ngai witũ atwĩtaga beyond that human limitation. O toguo etire Musa, ona hana atĩa akĩmwĩta beyond human limitation. Akiuga ũyũ nĩwe ndethuurĩire. Ikanona Jeremia aramwĩra atĩrĩrĩ, ndakũĩ ũtanaciarwo na ngĩgũthuura. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ Ngai ũtaroraga. Ririkana ona mũndũ gwĩtwo Samueli agĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jesii kwamũra mũndũ gwĩtwo Daudi. Ngai aramwĩra atĩa, tiga kũrora gĩthithi na tiga kũrora kĩũga, tondũ niĩ Ngai ndiroraga ithithi. Amen. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha. Na noguo mwĩkĩte gũkũ, tondũ kongũraga kũmũhunjia ũgũka kũhunjia mũkũyũ, ahunjĩtie nginya andũ me ngoroba igũrũ. Amen. Thigũ ici ndĩingĩrĩ irobu-inĩ. Amen. No tondũ Ngai ndaroraga ũrĩa tũroraga. That is why today we give all the glory to God. Amen. Ũndũ wa kerĩ, the prophetic word nĩgĩaga na gũtũhe kĩndũ twĩtaga clarity na direction. Thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa mwĩnayo 2 Peter 1:19 nĩ ũkuona maandĩko makiuga atĩ nĩagĩaga na gũcangaya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ nduma. Bwana asifiwe. We nĩ ũtheri hĩndĩ ĩrĩa kwĩ nduma. Bwana asifiwe. Tondũ mũconete kwĩna nduma rĩu ndingĩthiĩ na mbere, no Ngai agĩcangaya. Amen. Na Ngai akĩoneka. Bwana asifiwe. Nĩ mũrekeirwo thiĩ ndani ya Yesu wake. Mũrekeirwo mũrekeirwo Yesu wake. Mũrekeirwo
ate kũigua mũgambo wa Ngai nĩ wega mũno gũkĩra what we are calling physical ability. Ate kũigua mũgambo wa Ngai, hearing God's voice is greater than physical ability. Bwana asifiwe. Wabatara kũigua mũgambo wa Ngai ũtakũmakania ũrĩa ũhana, tondũ ũcio nĩguo wabata. Ta rĩu nĩ wabata kũigua kiugo kĩa ũmũthĩ, tondũ twakinya igũrũ tũkorio nũ wahunjagia, na tũkorio aragia atĩa, na athiaga atĩa, wamuonaga atĩa, ũkorio atĩrĩrĩ, nĩ waiguire. Ndũrĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ waiguire. Amen. Bwana asifiwe. Ona mũndũ ũrarĩkirie handũ rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ, atĩ maona warĩkia kũnjambia-rĩ, rĩkĩrĩrie na kaũndũ. Bwana asifiwe. Ona warĩkia kwarĩrĩria andũ a disability, rĩkia na kaũndũ kega. Hallelujah. For the glory and honor of God. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ndeyũragia na ndarĩkia. Nĩ ndeyũragia ũmwathani ndaciarirwo ũnĩkĩ. Matũrĩ anini ngona brother yakwa ũrĩa marahamba mĩtĩ igũrũ. Ngeyũria Ngai, Ngai nĩ ngaumĩrĩra kũ. Bwana asifiwe. Ngona ũrĩa marateng'erania ona niĩ ngakena. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩacokagia mahoya atĩ tũkaumĩrĩra kũ. Bwana asifiwe. Ĩmwe Ngai nĩagĩcokirie mahoya ndĩ cukuru. Gũgĩũka andũ mendaga andũ mangĩonania iheo, na iheo ingĩ ma-advertisaga. Kĩmwe kĩarĩ catwalking. Ngĩra Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, niĩ ndirabatara practice. Amen. Ngai nĩ mwega, na ngĩyandĩkithia na ngiumĩra. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ agendi na matinjũĩ, rĩu mona ngĩkinyũkia ũguo matiũĩ nĩguo thiaga, makiuga ĩno nĩ catwalking. Ũguo nĩguo ndahotire gĩkombe. Bwana asifiwe. Makiuga no mete mũndũ ũngĩrap yacenjie mwario kidogo. Bwana asifiwe. Kĩmenya ona gĩkĩ no kĩau. Ndajirie ciugo igĩrĩ, makiuga nĩ ũyũ tũgwethaga. Ngai nĩacokagia mahoya. Bwana asifiwe. Kũmũrĩkĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanemene mũndũ wa disability. Ndũkanarigwo atĩrĩrĩ, ngaumĩrĩra kũ. Harĩ ona riumĩrĩro rĩa Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩokaga. Onokorwo mathĩna nĩ maingĩ, na rĩu ũguo tũkwĩragwo nĩ mamekwo. Amwe rĩu tondũ nĩ twarĩithagia tũrĩ anini, tũgĩthiĩ na brother ciakwa, na ũgakĩmenya hĩndĩ ĩyo mwathiaga kũrĩithia mũrĩ aingĩ mũno. Mwana ciothe ciitũra. Rĩu tũkĩona mbera. Na tuona mbera, kiuga nĩ hĩndĩ. Nginya niĩ ndĩ na mbaco ngiuga nĩ hĩndĩ ngwĩka atĩa. Tũgĩthiĩ mũgũnda na ti witũ, tũgĩtiga ng'ombe ikĩrĩa. Bwana asifiwe. Na rĩu makĩhamba igũrũ. Niĩ rĩu thĩna wakwa ndingĩhamba igũrũ. Koguo rĩu no imagine wĩra wakwa warĩ ta kanyoni. Gweterera manjikĩrie. Makanjikĩria mwahu ũmwe wa mbera. Rĩu ngagĩtindĩkaga polepole ndĩ harĩa thĩ. Bwana asifiwe. No me igũrũ-rĩ, makiona mwene mũgũnda, amenya meko me igũrũ na matikohetwo mbera.
Makiona mundu tu awira ikugite na banga. Nitaiguire andu no kuharũrũka mahuka makiugaga ũcio niĩ ona gũteng'era nĩ ndĩgĩteng'era. Bwana asifiwe. Nĩũgũkorererwo. Mwathani agocwo. Na niĩ Ngai na nĩngũmwĩrĩte ona tũima maũndũ mamwe na tũimaga maũndũ mothe. Ũguo nĩahete akili njega na thaka kanda ya kwĩgĩũka ya wĩra. Amen. O tũkĩararia ũguo ĩkĩhurũka hau tondũ nĩateng'erete na nĩahũmĩte gĩiga thĩ kĩamba ngĩmĩtheca mbera igĩrĩ. Ngĩona nĩarĩa ngĩmenya rĩu ona ndangĩtũnjia tondũ nake nĩekatĩa nĩ ũmwe wa arĩa tuma nao. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ĩmwe nĩ wabatara gũkenerera thĩinĩ wa limitation ĩyo. Bwana asifiwe. Kenerera. Amen. Kena we wĩna magũrũ. Kena we onokorwo ndũrĩ na ngari. Kena wĩna magũrũ. Onokorwo we ũguo hana. Kena tu ona makwĩra ta Samido atĩ ndũrĩ na mũtwe mwega. Kena. Amen. Tondũ wĩna mũtwe ũratumwo njuĩrĩ wabatara gũkorwo wĩ mwega atĩ nĩwatumwo. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũgocithie Ngai na kĩrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe. Na kũrora mathĩna macio mothe marĩa twanahĩtũkĩra. Niĩ ndanathiĩ kũhunjia kũndũ ta gũkũ. Ndakinya festi ndikuga nĩ kũnono gũkũ Nairobi. Ndakinya festi elders monano makamba gwĩtana mũcemanio kana nĩ kũhunjia. Makauga reke ahunjie gĩthũngũ tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mũtigathiĩ online. We nĩ mwega. That are the challenges that we are going through. No gũbatara rĩu twĩyũmie tondũ mũtũrĩre ũyũ to mũhũthũ. Ĩyo nĩ kanitha ndakwĩra. Itũũra narĩo angĩkorwo ĩyo nĩ kanitha. Bwana asifiwe. You can imagine the challenges the people of disability are encountering each and every day. Rĩu kũngĩaga mũndũ tani tondũ nĩngĩgeragia gũtindĩkana na ahunjie ta aya wecirie nĩ mũthako. Amen. You can now see why we are advocating for people living with disability. Kai tutagĩteithania to make sure kanitha witũ nĩ wakũra. However, our church is the leading church ya kũhĩmbĩria andũ arĩa mena mawathe. Amen. Ĩti Ngai ũcio. Nĩ njugire kwĩna kohoti ya atungatĩri mathoma prayer are deaf only. Ta ikũmi. Ũguo nĩ ũkuona kanitha no ũreka atĩa. So give us the opportunity. Tukuonie maũndũ. Amen. Na tukuonie atĩ Ngai witũ nĩ atũũraga. Ũngĩthoma Bibilia wega kuma Genesis nginya Revelation nĩ ũkuona andũ arĩa Ngai atũmĩrire mũno. Few of them marry well up. Majority of people that God used marry disabled. Amen. And therefore, this is our time. Tutikamahile, tumadutulele, tumarehe on the board. Kolo maito kana, my mom dade, dutandile na huko. Amen. Ona heto diko. Ona guito tutigeto na my mom. Na kero, ogote tijia gachiote. Amen. Andũ a Ngai ũyũ nĩ wa magegania. Bwana asifiwe. Ndaciarwo ndagĩtarĩ njerire my mom ndiwethe mwana ũngĩ
na makĩnjikia thĩinĩ wa carton getha makande. No thĩinĩ wa carton Ngai akĩrehe gĩathĩ muoyo, wathi muoyo. And they realized they more. Amen. But now I was like a leaf. Ndire mahĩndĩ, ndire nyama, nĩndaikarie mĩaka 5 itagwĩkĩra nguo ya mũndũ. Njohagwo ona cuka. Itagũnyua ndawa yothe tondũ gũtirĩ mũrimũ. Na nĩ ũmũthĩ ndĩ Mũkũyũ. Bwana asifiwe. Nĩ mwega. Nĩkĩo ndĩrandĩkire mbuku ĩno. Ĩhutanĩtie na mũtũrĩre wakwa. Ability in disability. Atĩ nĩ kũrĩ na ũhotani kana nĩ kũrĩ na ũhoti kũrĩa gũtonekaga ũhoti. Ability in disability. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩrema Ngai? Atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrekĩra thuti. Makiuga ndikaria, ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrahunjia. Ngai kũrĩ Ngai. Kũrĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩkĩĩ kĩrakũmakia? Andũ a Mũkũyũ, today I'm a living testimony. Niĩ ndĩaragia ũhoro wa Ngai wa Ibrahimu. Ngai atũwanja kuma nĩ Ngai wakwa. Tondũ nĩanjĩkĩire. Ndokĩrire mũthenya ũmwe, ngĩona ndĩrathiĩ. Ngĩũkĩra mũthenya ũmwe ngĩanjia kwaria tondũ kwĩ Ngai ũtageraga njĩra iria andũ mageraga. Mwĩcirĩrie wa Ngai. Hallelujah. Na wandũ ũtiganĩte. Amen. Nĩ kũũrio ndoragio nĩ andũ. Anyu nĩguo mũrĩ Athĩni. Ona gĩakũ thĩna. Ngai ũhotaga. Ngai ũtacenjagia. Ngai ũtagarũrũkaga. Ona rĩu haha nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũragerera. Ngai ũhukagia kĩnyararo agatũma mũthĩni arĩanĩre na anene. Ũcio wonire mũndũ gwĩtwo Mephibosheth arĩ kĩonje gĩatigĩtwo. Agĩtũma arĩanĩre na anene. Ũmũthĩ haha. Nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, I am here because of you. Ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa that limitation. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa kawathe kau. Kau andũ makuonaga nako. Kau itũũra makuonaga nako. Kau kanitha ũkuonaga nako. I'm dealing with it. Nĩ ngwĩtĩte o hana ũguo hana. I have called you. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. Enjoy. No negwe rutaneria
miaka mingi, miaka Kuona elaka inyokumwona tutamna magoko nitokuona gai thĩinĩ wa maũndũ maitũ gabata wambe mũtĩ-igũrũ tũhutie gĩcũrĩ gĩa nguo ya Ngai. Mwathani, nĩtwĩrirĩirie gũkuona, nĩtwĩrirĩirie gũcererwo nĩwe, nĩtwĩrirĩirie wabarario nĩwe. We thank you, Lord. Worship you. Amen. You are there. We have new language. I have a certain limitation. Whether Gayeshamani Nan, Okatohoi, the Lord is calling you now. They know what it was. Gayago Kumodi. We are going to Kalemu. Kipia katika madhabahu. Ndio wale twale Yesu. Kanyale koto. Yogele tigo dawira. Ukale mo. Run to the altar. We muluadu. Run to the altar. Yota hono kete. Run to the altar. Yota layo. Tengelo mole. Kanyala weta. Utege jole. Yaguo yake. Oshoko magadeda, oshoko magamelimo, oyo to magadeto ale, oyo to magachalie, oyo negai, ego komode, nyalario mode, veino ale to ale Jesu, gaiwe la gia, genololi, gaiwe la gia komeno, gaiwe la gia luo, yes now, to deal without limitation. They know how to toilet Jesu. Anaweza ono kete. Karibia tuombe pamoja. Adoma ketiga. Pamele ketiga. Kandido ketiga. No gaida tigile. Onawe no kowe motige. No guy. He has a plan over your life. Not the negai. Negai wake up. Negai wake up. Negai yohota. Welcome the elders. Dohoi na doya. Adulia kandido kai. Nakikodo nothing no amagono. No to the maduma. You know I touch this. Amen. Sijui kama kuna wakuokoka kati yetu. Wena wakuhonoka oya kuoko akikohoka kuhonoka. Kama umekuja kuokoka ino mkono akaitoa. Elders tapeluka tabokia imokoma ule duka tashi mwadhani nitwagoteha nitwakogosha todo wili nyamuno mugamba waku Ngai watũraga mĩtarakwa ya Lebanon. Mugamba waku Ngai ũtũmaga thwariga ĩciare werũ-inĩ ona ĩtakinyĩte hĩndĩ ya gũciara, tondũ mũgamba waku nĩ ũrĩ hinya Ngai, wathaga huho na ũgatha makũmbĩ. Mũgamba waku wĩ hinya ũũ atĩ Ngai
nĩ wĩkaga maũndũ Mwathani tũtangĩciria. Nĩtwatĩĩa mũgambo waku Ngai ũrĩa watwarĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wa Ngai ũrĩa ũtĩo ũrĩa ũmbaraga mũthamaki ũrĩ tha. Rĩu andũ aku nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku nĩ moka kũrĩ we Ngai, matinoka kũrĩ ni Mwathani, matinoka kũrĩ athuri a kanitha, moka kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũmahingĩrie na nĩgetha ũmacerere, macerere Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩrarĩrĩirie Hana, ũratũma Ngai etwo nyina wa ciana. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩromarĩrĩria ũmũthĩ, kĩrwarĩrĩria mĩciĩ yao, kĩrwarĩrĩria mawĩra mao, kĩrwarĩrĩria ciana ciao. Arĩa matarĩ mawĩra mamũkĩre mawĩra, arĩa matarĩ thayũ mamũkĩre thayũ, arĩa matarĩ gĩkeno mamũkĩre gĩkeno Ngai kũrĩa gũtumanĩte. Twathi ũtheri waku Ngai ambia wĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani mekĩre maũndũ maya. Andũ arwaru twathi ũhonio waku Ngai, nĩ ũtũmaga thiĩ Ngai, nĩ ũtũmaga njarie, gũtirĩ njĩra ũtangĩgera, ũgĩũka kũhingia Ngai ũrĩa weranĩire. Mwathani cerera aya matũũraga na ndawa, Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twathie thakame yaku ĩyo ĩiganĩte, ĩyo yaragia mũno maũndũ mega ĩromarĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mambĩirwo mĩtego Mwathani nĩ twamĩtegũra. Mwathani arĩa manarĩrio irumi nĩ andũ makuire na andũ marĩ muoyo, Mwathani twathi irathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagarũra irumi icio twacitua irathimo, twagarũra ikuũ twacitua gũtũũra, twagarũra maithori twamatua gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. Rĩu thamaka na warie nginya thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku wa mũkũyũ Ngai, anjia gũthamaka na anjia kwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũrathime na ũtwĩke wega rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mungu abariki na watende mema na Ngai amwĩkĩra ũgacoka kĩgongona-inĩ kuga nĩ wega. Amen. Tũkĩrũgame hanini mũndũ wa Ngai. Ngai amũrathime inyuĩ. Amen. Rũgama we wĩikarĩte thĩ. Amen. Enda tũhũrĩre Ngai rũhĩ tondũ nĩ mwega. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Amen. Hũrĩra Ngai rũhĩ wega. Amen. Ambarario Ngai wa Ngai ciothe. Hũrĩra rũhĩ wega. Ambarario Ngai wa Ngai ciothe. Awabariki na awatende mema.
mabuku ndinayo gũkũ harĩa nja ũmĩra mũrango ũyũ nĩũgũcikora hau. Support me ũthiĩ ũkaigue ũrĩa Ngai ekaga. Ngai amũrathime na amwe. Mwathani agocwo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndĩrathaithaga Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩreraga Ngai arũgamie mbura nĩ tondũ nĩ ndĩronaga mbura nĩ gũtũhĩngĩca. Koguo nĩ ndĩrathaithaga Ngai mũno atũme gũkie na atũhe rĩera na mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrahoyaga Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Niĩ ũtukũ rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ ti mũhũthũ harĩ niĩ kana harĩ ithuĩ, ti ũhoro mũhũthũ tondũ nĩ mwaigua harĩa mũndũ akoragwo imĩte haraihu angĩgakinya haha, tondũ Ngai agwĩtĩte nĩ agwĩta, Ngai agwĩta nĩ agwĩta, nĩwe ũkũmenyagĩrĩra, nĩwe ũtũmaga ũthiĩ na hau mbere. Ndanathiĩ kũhunjia kũndũ gũgatuĩka nyumio na hau tondũ rĩu Bible ĩingĩrio, rĩu niĩ ndutwo firstly nĩgetha andũ arĩa mena gĩthomo maingĩre na nĩ niĩ mũhunjia na nĩ niĩ mũhunjia hĩndĩ ĩyo na nĩ kũndũ kũraihu mũno ndathiĩte kũhunjia. Koguo-rĩ nĩ tũkĩgeraga maũndũ maingĩ no Ngai agatũiguĩra tha. Rĩu niĩ ũtukũ njũkĩrire thaa 8 cia ũtukũ na ndikwendaga gũkĩria mwana ndĩmũrie nĩ thaa cigana. Ndera na ngoro atĩrĩrĩ thimũ yakwa yarega kũnjĩta-rĩ kũngĩikara atĩa, na hĩndĩ ĩyo nginya yani nĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũrĩa gĩkĩnene nginya nĩ ũrathiĩ ũguo karota anga nĩ wacererwo. Koguo niĩ thaa 8 cia ũtukũ niĩ ndokĩra-rĩ nĩ ngwendaga kũhagĩra tũmarigũ twa kũrĩanĩria na cai. Ndahagĩra tũmarigũ no niĩ ona ndiramenya nĩ thaa cigana, niĩ nĩ ndĩrenda ndĩharĩrie tondũ niĩ ndikwenda gũcererwo. Ndatherũkia tũmarigũ twahĩa ndatũkerũra ndaiga hau, ndathiĩ bafu ndethamba, rĩu ndĩ harĩa atĩ rĩu njoe tũmaguta-rĩ ndĩhake-rĩ ndahingũrĩra redio. Nĩwe kuma thaa cigana? Kuma thaa 9:40. Koguo yani nĩ Ngai, nĩ tha cia Ngai gũkorwo haha-rĩ tũtiroya ũndũ ũyũ o ũguo. Elders aitũ, mũtungatĩri witũ, ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno harĩ ithuĩ na nĩ ũhoro yani ũkahoya Ngai ũkĩara Mwathani nĩ twĩtĩkĩrĩke Ngai witũ onekane. Rĩu-rĩ nĩ tũinĩte mũno ũmũthĩ tũtikũrĩkia na rwĩmbo ũrĩa tũrĩkagia naruo no nĩ tũkũhoera cai. Mũtungatĩri witũ nĩ hakuhĩ nĩ athire. Nĩ ngũtigĩrĩire ena mũcemanio nĩkĩo ndamba kũũria. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai. Nĩ wega Mwathani nĩ twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai. Nĩ tũkuonete kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tuonete wega waku Ngai. Nĩ tuonete ũtugi waku Ngai. Nĩ tuonete magegania maku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tuoiga nĩ wega Ngai. Ha ũtũkinyĩtie Mwathani nĩwe nĩ guoko gwaku Jehova Ngai. Ithuĩ ti ithuĩ ega gũkĩra arĩa me kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Ithuĩ Mwathani nĩ tha ũtũiguĩrĩire Jehova Ngai ũgetĩkĩra gũtũkinyia haha. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twoiga nĩ thengio. Nĩ twoiga nguma na ũgooci na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Ona mũhunjia witũ Mwathani ũmwĩke maũndũ manene, ũmwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩ twarĩ irathimo nyingĩ igũrũ rĩake. Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ũtongoria wothe maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere Mwathani nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩinũka Mwathani Ngai. Tũinũkĩre ũtwĩkĩte maũndũ manene Mwathani Ngai mĩtũrĩre itũ. Ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa rĩgakinya mwaka ũcio ũngĩ Mwathani ihinda ta rĩrĩ rĩakinya twakorwo twĩna mawĩira tũraruta o mũndũ rita rĩake. Members aitũ arĩa mokire kanitha magakorwo mena ũndũ maroiga atĩ kuma rĩrĩa kwarĩ na gĩthomo he ũndũ Ngai ekĩte mwerũ. Reke Mwathani gũkorwo kwĩna maũndũ merũ megwĩkĩka thutha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke gũkorwo kwĩna ciama nyingĩ ikũringĩka thutha ũyũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Rĩu Mwathani witũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha ũgatũrathima
ugatuhe kindu tungiria na kindu tunginyua niguo ko gwaku kuhuthikite Ngai nigetha gukoneka kindu kingirio na kindu kinginyuo ni twacirathimithia moko-ini maku Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene Ngai witu ni twanyiha nyarĩra-inĩ ciaku twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe gia kuria na gia kunyua haria kindu kiu kiumaga ni twahariria kirathimo hatikanage kanitha uyu ndukanage kindu kanitha uyu ndukanage kindu gikingĩrĩo kanitha uyu gutikanage kindu kinginyuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni twanyiha nyarĩra-inĩ ciaku ni twahoya twĩtĩkĩtie na twahoya na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hingo ciothe amen. Nĩ ndakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũthuri wakwa wĩ harĩa ũratwĩrorera kanitha ũyũ nĩ tũbatarĩtio nĩwe na kwĩna gĩtĩ gĩaku gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩũka kanitha ũyũ nĩ ngacokia ngatho na nĩ ngakena nĩ thengio nĩ ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩrĩire ugakorwo ndũrĩ wanogio nĩ niĩ mĩaka 20 ukanyitĩrĩra ugakorwo ndirĩ ndakũmboa thengio mũno Julius Ndegwa kũrĩa ũrĩ Ngai agwĩke maũndũ mega mũndũ nĩ athondekaga harĩa arainũka rĩu kanitha nĩ yathira mũthiĩ na thayũ wa Ngai mũkorwo na wiki njega ĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na praise mũtwe rwĩmbo tũthiĩ twambararĩtie Ngai naruo Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa